Afrika ya irathiro. Arugamĩrĩri a matingamana ma macani maria makoragwo zone 3 county-inĩ ya Murang'a meranire guthondeka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na gũtigĩra mũrĩmi wa macani nĩ agunĩka. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Urimi wa macani utanyitwo guthie na mbere na kugacira makiria kumana na gukinyanĩrio kwa mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Ũũ nĩ kũringana na mũmemba wa bodi ya zone 3 kaunti-inĩ ya Murang'a Chege Kĩrũndĩ, ũrĩa hamwe na arũgamĩrĩri a matinga ma Gĩthambo, Kanyanya-inĩ, Kĩru na Gatũngũrũ maugĩte kũrĩ na thoko njerũ mabũrũri-inĩ ma Afrika ya ithũĩro. Nĩ kũrĩ na macani ma kumba gũkũ mathiĩte bũrũri wa Ghana kũrĩa West Africa na mangĩ magĩthiĩ mabũrũri mangĩ ma West Africa. Nĩ mawatho merũ ma wendia wa macani marĩa maringanĩte na mawatho marĩa marũmire merũ ma kwendia indo thĩinĩ wa Africa, harĩa mabũrũri ma Africa marĩendanagĩria indo iria marakũria. Maugĩte ta arũgamĩrĩri a matinga ma macani nĩ mathondekete mĩtaratara ya gũtigĩrĩra matinga maya nĩ mona kĩgĩna kĩingĩ kĩrĩa gĩgũcoka kwerekera kũrĩ mũrĩmi ũmwe arĩ gũthondeki wa macani mena mĩcamo ĩtiganĩte marĩa marathondekerwo itinga-inĩ rĩa Kanyanya-inĩ. Thirikari ĩyo ĩrarĩ ho nĩ ĩrakoretwo yatwĩrĩra nĩ gũtũhe ũteithio. Ihana tarĩ project ya thirikari ya gũtigĩra cai ũrĩa mũingĩ wa Kenya nĩ ũrendio ũrĩ value added, na already ithuĩ ta Kanyanya-inĩ nĩ ũndũ twambĩrĩirie. Nĩ twarĩ na kwĩrĩrwo atĩ ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ tũnyitĩrĩirwo na nĩ tũretĩkia tondũ thirikari ya President Ruto nĩ ĩronania nĩ nyitĩte ũhoro ũcio wa macani mũno, onayo kaũndũ kau nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũteithia nĩgetha tigĩrĩre atĩ cai ũcio tũrathondeka flavored teas nĩ tũrahota kwendia nginya na nja wa bũrũri. Oho no maugĩte thogora wa igũrũ wa hinya wa thitima hĩndĩ ya ũthĩi wa macani nĩ ũgũcoka thĩ kumana na gũthondekwo kwa mũtambo wa matinga maya wa gũthondeka thitima kuma rũĩ rwa Mathioya mwena wa Gatũngũrũ. Na tũkwenda kwĩrĩra arĩmi aitũ atĩ nĩ tũrũgamĩrĩire indo ciao na andũ arĩa angĩ mangĩũka kũrehe gĩthagathago, na mũndũ ũngĩkorwo na meciria ta macio arũmĩrĩre njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, agĩkorwo na mathĩna na mwathi igoti-inĩ, tondũ nĩ marĩmi nĩ mamerire matirenda ũhoro wao, nĩ mamatongoretie ũru na mangĩenda ũtongoria mwerũ wa mogarũrũku. Arĩmi magĩthiĩ na mbere na gũtũgĩria mũrũgamo wa thirikari njerũ ĩrĩa ĩkinyĩrĩirie kũnyitĩrĩra mũrĩmi na gũthondeka mĩtaratara ya ũrĩmi mwega na thoko ya magetha. Request thirikari nekĩrire minimum prices cia macani acio ciatũmire mũrĩmi one mbeca nyingĩ kĩmera kĩu kĩrathirire. Ngũria thirikari ona ĩno ĩho improve minimum ĩyo ngongererwo. Rĩu tũrona maũndũ marĩa twathiĩ tũkĩona ũgarũrũku nĩ tũrona tũkenete, tondũ bona thiĩ tũraheo mweri wa mũgwanja, kuo gathĩna karĩa goka mweri wa kanana ka ng'aragu-rĩ karakorwo tũrĩkĩtie, kuo no tũkenio nĩ bodi ĩno itũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Hau niho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ mũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa ithatũ ũkũnyitanĩra na mũrũki wa mũcoki, na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ ririkana nĩ mũthenya wa tabarĩra ya taũkĩrwo. Thiĩ na mbere kwĩrora Inooro TV, niĩ njĩtagwo Winrose Wangui, memerekia witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire